handshake ĩrĩa Raila arekire ira rĩ mena Ruto rĩ o ta ũrĩa aneka handshake iria ingĩ ciothe aneka kuma hĩndĩ ya KANU tũke hĩndĩ ya Kibaki 2007 tũke 2018 hĩndĩ ya Uhuru na rĩu ĩno mũndũ ũcio rĩu nĩ aronanirie na nĩ araconfirmire atĩ ti reformist nduriri itua rĩrĩ rĩgĩte gũtuo atĩ kĩama gĩake kĩa Azimio nĩkĩo majority thĩinĩ wa nyũmba cierĩ no ũndũ ũcio thirikari nĩ yaremirwo nĩ kũbaitire Raila angĩtindĩka gacĩra kau ta rĩu korwo Raila nĩ araregire kũingĩra box ĩyo ĩtondũ mareciria nĩ box mamũingĩrĩtie korwo nĩ araregire gũthiĩ ga section-inĩ kau afuate itua rĩrĩa rĩa igoti mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo arĩ thĩna-inĩ nĩ Ruto tondũ Ruto nĩ kuma angĩkorwo akiuma nĩ kũrutwo Kindiki rĩu Kindiki rĩ Kindiki ndĩramwona mũciĩ tondũ ona if ndeto iria ngoretwo ngĩigua is anything to go by nĩ agũthamio nginya obici ĩno ya Harambee ĩwe heo kũu nĩ kuo Raila araneo nĩ areherio agũcokio kũratuĩka gũtwarwo na kũrĩa Karen arĩ operatagĩra from home working from home hello Geitheka muno murori wa YouTube channel ya Muhewa Maingĩ. Karibu sana mitambo-inĩ no mũthĩ tũroke ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Nakuru County. Na gũkũ nĩ tũkorwo tũkĩmwĩra kĩrĩa tũkire gwĩka. Otogwo rakĩona twĩ handũ haretwo Lake Elementaita stopover. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ nĩ ũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa tũkire gwĩka gũkũ. Show tũkuoera gũkũ. Nĩ show njega twĩna mũrata witũ ũrĩa wĩtagwo Nation Maina na topic ino iria tũkorwo tũkĩarĩrĩria na tũkorwo tũgĩciarĩrĩria twĩ kũndũ gũkũ. Nĩ ndĩrauria kĩrĩa gĩtũmire tũke gũkũ na no nyende mũrata witũ haha nĩ tũkoragwo nake atwĩre kĩrĩa gĩtũrehire gũkũ no nyende kũhutĩria hanini njuge atĩ kũndũ gũkũ nĩ kwa mũrata witũ adakoragwo Kenya na akoragwo kũrĩa mabũrũri ma nja. Tũgĩka video ĩno no wega we wĩ bũrũri wa nja ũrigagwo ũrĩa ũngĩ-invest Kenya wone ũrĩa mũthuri ũyũ akoretwo ekĩte gũkũ and also we are very proud kuona atĩ Akenya aitũ arĩa mathire nĩ mareka maũndũ manene ona mena kũu nja makorwo makĩmeka gũkũ. Karibu sana my brother. Thank you. Nĩ tũtiambagia show tũtahoete no wega ũkĩmera twĩkũ tũrenda gwĩka atĩa. Thank you. Yes. Andũ aitũ nĩ ndamũgeithia ũmũthĩ nĩ mũrona tũcenjirie mwaro twĩnja ũmũthĩ twĩnja na ti gũka tũkire tũraire gũkũ tondũ nĩ tũratũmirwo gũkũ nĩ mũthuri mũrata witũ nĩguo aratwĩra mũtithie kũu mũgĩe na ihinda mũrĩe mũkene mũgĩe na ihinda rĩega kũu mũthuri mũrata witũ mũno gwĩtwo Mr. Mwatha kũrĩa UK kwendete mũno Mr. Mwatha na nĩkĩo tũkire itũra rĩrĩ rĩaku nĩgetha tuonie andũ aitũ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mega makoragwo Nakuru County ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo ũgĩikũrũka kana ũrathiĩ na Naikuru kana umĩte Naikuru wona wahĩtũka ũngĩkorwo uma na Nairobi wahĩtũka Kikope ũgũthiĩ kĩndũ kilomita ĩmwe hau mwena waku wa ũmotho nĩ ũkuona kĩbaũ gĩkĩ kĩa Elementaita stopover Lake Elementaita ũngĩkorwo uma na Naikuru wahĩtũkĩra arahendagio Diatomite ũkwambata ũkarĩma kau ũkinye haha wona petrol station ĩno ĩtagwo Lake Oil gũkũ nĩ kuo mũciĩ na nĩ kuo tũraire na nĩ kũndũ kwega na ngwĩciria tũkĩrĩkia nĩ tũgũkuonia maũndũ maingĩ mũno itũra rĩrĩ nĩgetha rĩrĩa rĩothe ũrĩkorwo ũgĩũka kĩgerera njĩra ĩno ndũkahũte ndũkanyote ndũgakorwo nĩ watukĩrĩrwo na ndũrĩ na ha gũkoma ũke ũtonye gũkũ no ngĩkauga woka gũkũ tondũ nĩ watũmirwo nĩ mũhĩ kana nĩ werirwo nĩ mũhĩ amena na Nation Maina nĩ ũkaheo ka discount nĩguo discount nĩ mekũheo nĩ ũkaheo ka discount no wega njĩre mũrori atĩ umĩte na Naikuru kana na Naivasha ũrabatara tu landmark nĩ Lake Elementaita Lake Oil nĩ hau na rĩu rĩ na andũ mahota gwĩciria nĩ kĩmenyithia tũrahũra na ithuĩ nĩcio tũrenda gwĩka ona twĩkaga kawaida na gatũmagwetere nĩgetha makĩmenye nĩ kũndũ kwega rĩu rĩ mũrori nĩ tũkorwo twĩkuonia gũkũ guothe show itũ tũgwĩkĩra gũkũ nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩnyitĩrĩirwo nĩ gũkũ no ĩkorwo wĩna biacara yaku wenda kwanĩrĩra na no wende tũke twĩkĩre show kũu o tũkĩmĩanagĩrĩra ndokorwo itũhũrĩra namba ici iragera hau screen-inĩ yaku rĩu rĩ nĩ tũkĩaragia maũndũ maingĩ kũrĩa show-inĩ twĩrĩgĩte kwaria ũhoro wa
Raila tukiaria uhoro wa Gachagua tukiaria uhoro wa Raila manyitana Ruto guguthia atia tukiaria uhoro manyitana Gachagua guguthia atia ni turakionire muthenya wa ira thank you no nyire tuko tukirora uhoro ucio deeply no uhoro ucio tikomba kurora tutekitio ria twikaga yes ato twifara ri reka twituhoera haria gate-ini tukiingira tuko tugithii na mbere murori witu ukana ithui oria tukiambagia show na ukiririkane mundu gwitwo Mwatha yes ni tuhoe haya awamu thingu uyo turaga tene na tene we mwene managi maria mothe magegagia andu aku ni twanyihanyariri-ini ciaku tondu wa wega no tugi waku uria tukinyeirie ni thengio ni tondu wa itura riri na Ikuru ni thengio ni tondu wa ona itura riri rigwitwo Elementaita Stopover guku kwa muthuri murata witu muno ugwitwo Mwatha ni twarathimithia biashara ino Mwathani moko-ini maku ona tukirathimithagia Mwathani tutanajia wira uyu Ngai ni twakuhoya uririkane maundu maria mothe mekagwo guku Ngai wakwa ona kiroto giki Mwathani kirogacira ni tondu wi hamwe na aria makwihokaga maandiko maku ni clear maugaga ati gutiri mundu no mwe wa kwihokire nawe ukimuconora itura ri ni rigukura ni rigukinyanira ona rikiria uria omeciritie rikahana ni tondu we niwe wikuo na niwe ukuturathima no marathime ni thengio ni tondu wa show itu wa kuhoya tuikurukirie ugi ona usemi na nigetha tuhote kudeliver kiria turenda kudeliver o kuringana na uria ungienda twike na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na Jesu na roho twahoya na twacokia ngatho amen wow yes tobi ohoro riu ni kwambiriria show na ni njui mirori ni ararigũka tureka show turungie umuthi tugo tunogore maguru nona tuikaraga studio yo ri ni njega no wega andu magagicenjia nigetha tugacera hanini na mwa tugikenga kengogo ni ura turite guku wega na tukahuna na no wega ndihe biru imwe peke yake ni ona this ndirahuthira notebook wina tablet yo ni ona ndina tablet tablet ino iraumire kwa Phone Place Kenya Phone Place Kenya ni endia athimu na he ndakuonire kuo he ndonire mbica wikirite yes wi kuu na ni marendia thimu njega na tumuthi mena International Women's Day okay watinda kwina offer ya our mothers we kone kwenda gift your wife ni ona ni tumatumeire tu message twa yes your sister Phone Place Kenya mena offer yes makoro hare Moi Avenue the Bazaar Mall okay wakinya uhure na ushiragera house screen ni ukoro ukienderio thimu njega na ni marahire kindu kiretwo Phone Place Kia Phone Place Kia ni hindi thimu ira media ngigea na issue watwaro hau ona tweria media ona taru yaku yora huthira okay ingirehe thina ri aya ni aria ni nguthi cia kurehe indo original no ki ugure gicicio ni ukamitwara no atorothia kalkia ino ya Tecno kana ya Samsung kandikithio kana igathondekwo ku iguthondekwo the same day ndukuro eterere wiki igathondekwo urio hau na ukainuka nayo itikira ko rathimu icio mwiroreri warania na Phone Place Kenya riu ri yes tobia show chonjo na ni nguririkana ugitwira ati Raila manyitana na Ruto ni athira ugitwira manyitana na Gachagua ni agukorwo na future ira niturakionire turaona ni maranyitanire na turamaka muno na turetwo tribal yes now what have you gathered from yesterday muya kwamba gucokia thutha hanini ngwire atiriri hey ndakwirite show-ini fulani ngikwira atiriri atetire ni magangire together against Kenyans uria riri nyamu iria iriaga nyamari ikanyitana na kiria gigutuma inyitane ri ni kugura guoya kana ni kuona threat ingiuka kuma kuri indo iria iriaga nyamu cia nyeki iria iriaga nyeki ati nyamu iria iriaga nyama ikanyitana ikaria na ihinda ria gucokanirira ni undu wa threat ya nyamu iria iriaga nyeki nyamu iria nyeki ni Wanjiku wow ni ithuĩ riu tu the same page riu ri ni ndakugweteirie horo ucio sometimes back na mbica yo riu ni rionanirie wega muthenya wa ira riria uronire mundu gwitwo muthamaki manyitana na marageithania na mundu gwitwo Raila na mareka handshake na marekire handshake enyitiriirwo ni MOU he maundu 10 maraiguithaniirie niguo kana maiguithaniirie MOU-ini yo no athie through maundu macio ri ukona it is just a formality
no formality maybe for Wanjiku's sake MOU what did this kora tukaga nä kä na kä gä thä inä okay nä maå ndå marä kå mandäkanä ire MOU raugaga atä rä rä nä tondå wa maå ndå maya rä nä tå kå rutithania wä ra na kati atå maå ndå tå rä a ndä ronire hau rä hena ripoti ĩtagwo NADCO ripoti ä yo rä yarĩ maumĩrĩra ma commission yathurirwo hĩndĩ ĩrĩa Raila mekaga maandamano Ruto aingĩra ũguo he maandamano mekagwo ma cost of living nĩ Raila na andũ ake I remember ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa akĩo nĩ mekagĩra thaburia rĩu rĩ tũgere kamwena they came up with tũmaũndũ na kati ya tũmaũndũ tũrĩa twaiguithanĩirio hau tũrĩa kamwe kana ndĩronire mũno rĩ Raila nĩ egũthondekerwo gĩtĩ kĩa prime minister ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Raila rĩ nĩ araingĩra thirikari-inĩ na araingĩra tarĩ officially tondũ rĩu there is a framework no aragerio kawaru aragerio kawaru tondũ we ndũngĩtũtongoria tũtigũthurĩte nĩguo nona na tũtiugĩte wa mbere ithuĩ tũtiugĩte gĩtĩ kĩu atĩ nĩtũrakĩenda no nĩ tondũ nĩ mwaikara thĩ mwaiguithania anda kĩũndũ gĩkĩ ndĩrakwĩra atĩ ateti nĩ mangang'ire up against us Kenyans nĩgetha mahote gũbanga survival yao it is for their survival ũrĩa megũ survive na kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo mũhĩa there is nothing new niĩ ndĩronire ũndũ-inĩ ũcio ti ũndũ mwerũ ndĩronire atĩ handshake ĩyo na nĩ ngwenda gũkwĩra haha itegwĩtigĩra handshake ĩrĩa Raila arekire ira rĩ mena Ruto rĩ o ta ũrĩa aneka handshake iria ingĩ ciothe aneka kuma hĩndĩ ya KANU tũke hĩndĩ ya Kibaki 2007 tũke 2018 hĩndĩ ya Uhuru na rĩu ĩno mũndũ ũcio rĩu nĩ aronanirie na nĩ araconfirmire atĩ ti reformist kiona kĩo kĩrĩa ngwenda gũkũria he's not a reformist do you think mũndũ ũyũ araingĩra thirikari-inĩ nĩ marakiugire atĩ marenda bũrũri ũgĩe thayũ kaĩ kũrĩ kũndũ kwĩna mbara nĩ gwĩciria mũndũ araingĩra nĩ ũndũ wa the betterment of Kenya no ũngĩcoka thutha matĩna macio mothe tondũ nĩ ũrakĩmona rĩ kuma rĩrĩa Raila aingĩra thirikari-inĩ 2007 hĩndĩ ya Moi hĩndĩ ya NDP aingĩra hĩndĩ ya Kibaki aingĩra hĩndĩ ya Uhuru gũtirĩ ũndũ atĩ mũnene atwĩcenjagia kũrĩ Wanjikũ ona gũtirĩ yani ndirĩ ũndũ ingiuga tondũ tarĩu ũngĩthiĩ through MOU ĩyo rĩ he kũndũ maroiga atĩrĩrĩ atĩ manyitana nĩ tondũ wa atĩ political and economic betterment tũmaũndũ tũu gũthondeka maũndũ ma gĩsiasa na economy nona no wathiĩ history-inĩ rĩ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kuoneka ũndũ ta ũcio tondũ ona aingĩra rĩ maũndũ macokaga back to normal ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa rĩ nowe wa achieve kĩrĩa arendaga ku achieve ndikanona nowe wona kĩrĩa arendaga kuona no Wanjikũ na kĩrĩa gĩtũmĩte rĩu akorwo arĩ harĩa arĩ thaa ici akoretwo arĩ ho nĩ tondũ wa mathiũrũrĩ macio gũthiũrũrũkio nĩ gũthiũrũrũkio tondũ ithuĩ nĩ irio cia andũ arĩkũ andũ aya ithuĩ nĩ irio cia andũ aya rĩu nĩ ndanyita harĩa kũnjĩraga nyamũ iria irĩaga nyeki ikangang'apĩrwo nĩ iria irĩaga kĩndũ gĩtagwo nyama nacio ikona handũ haha tondũ anga nĩ tũgũthira wona twaga kwĩbanga rĩ reke tũthiĩ twĩke atĩa tũgĩe na ũrĩa tũngĩnyitana nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũndeal na kĩ na nyamũ ici na irio ici citũ tondũ rĩu ona twaga gwĩka ũguo irio ici nĩ igũtũũra nĩ igũtũũra rĩu rĩ nĩ marakĩnyitanire na manyitana nĩ wakĩndarĩria there's some history ya mũndũ ũyũ nĩ okaga noka agĩũkaga akaingĩrio na thaa ici rĩ ona ndarĩ ũndũ mũgeni arekire even a question nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩno ĩrenda matirenda gwĩka atĩ gũthiĩ the democratic way ta rĩu Gachagua arĩ wa gũthurwo tũkĩreherwo wa kwa pointo now they are creating a seat for prime minister what could be nĩkĩ kĩũru na andũ aya ndũ kĩndũ ngũkwĩra mũhĩa ta rĩu gĩa prime minister rĩ matitũrehere referendum tuge kana nĩ tũrakĩenda
tondu I think that is the way it should go because matei gugitwara parliament na parliament ino no yaigetie mundu ta Gachagua against the people's will mabati maturehe referendum maturia atiri ni turenda kana twenda gitikia prime minister nigetha gukigia thayu ri one tondu marake gutire thayu ri ni mukwenda tukirie tigiti giki ni undu wa ng'ania ni undu wa ki nao ngukwira atiriri muhia akorwo ni kuri kindu muteti etigirite na ndikanurwo na kiundu ona utendaga kigwetagwo kaigwa wahahuka muteti ni etigirite ithurano muno elections na muno kungikorwo ni unpopular angikorwo ni aramenya ni arucite ground kuria kura ciumaga na kuria mandate ya gutongoria yumaga mundu ucio kono kuhotekeke no avoid undu ucio tori ungi avoid kindu giothe kira wetigirite muno uguo ni ground maretigira yes toni maramenya atiriri ti ati andu amatimenyaga ni moi tondu na intelligence ni kimeraga uria gukihana andu aya ni moi ati Wanjiku mwakiuria naguo nao ona ndioi we iguru so riu omareko maundu mao and they don't care kana Wanjiku ni arakuhitukia kana ni arenda kana ndarenda because now it is not about you it is about them. Wow. It is not about us. It's about them. It is about them. Yes, it's about them. Maundu macio riu ni wode kuria riu ni aragiukire na maranyitana. Yes. What is the future for one Kasongo, one Gachagua and himself? Yes. Let's roll. Aya. Riu no igwa muhia. Riu ri muteti ni etigirite kindu gitagwo ithurano muno especially angikorwo ti popular ni aramenya ona andu mamwetereirie uguo moikie but that on a side ni marakenyitanire na manyitana ri tareke twambe turore riri what is the most likely outcome ya kunyitana kwa andu acio tondu o undu ni uri maciaro maguo kindu kia mbere itoe kana ni urorete Facebook umuthi ni theketa muno kuri tu video turekirwo ni andu Facebook tukahurwo muthamaki akahurwo mbica akoywo mbica aikarite kaundu very fidgety very uneasy ukona mundu ucio like he's desperate na hindi yo ri Raila ni kwaria araria riu andu aingi makauga atiriri andu aria mwe guthoma body language ta twire haha niki nete harathi na ona he kangi karathia na mbere kaona ni Raila hari arariria hena Republic of Kenya ego kiraoni haria mundu wa arariria hena yo no gakindi kikarahana ga pulpit igakanira ndio kanona kabisa kokana tega hoi riu ri ni mwa Mr. Esa undu uria weho ni atiriri muthamaki ri onake ni oi ndari handu hega na kiundu giki giothe kirekwo nigetha Raila akenio tondu Raila angiragire ku make decision yo aramake Raila gutire mundu ungimakite ta magamaki thaici na ona ruti ate safe tondu ndakurira tere last time muhia andu acieri ri wa mbere ni andu very cunning na ni andu gutari mundu ungi trust uri ungi niguo uyu ndage trust uyu ndage trust niguo na nikero na mundu ona tu video tu uri ni rona mundu ucio ni anize muno ni fidgety muno ni rona mundu ucio like he's desperate to ni ararigwa atiriri riu mariki mundu uyu ucio wakinjorere atia tondu ni oi hau ni ho aguthie tondu uria guguthie ni ngirora na murorere wakwa wa maundu ni atiriri wa mbere undu uria riu the next move thirikari ni guthario thirikari ni guthario tondu Raila kuingira thirikari ni uguo araingirire ri ni aingire na creatorwo ite ciake na riu ri ni system kana ni andu aria marokite na mwena wa former DP makweherio meherio nigetha ma create space ya uyu
nigetha riu uyu ri aigue comfortable thirikari-ini nigetha riu ri ahote kurutithania wira nao na nigetha riu agenda iria mena cio ri ihote guthie na mbere. So that's the first step. Thirikari ni guthario na iguthario ma CS ithario ma ambassador ithario all these things kana ho ndiri nyoro marathirira githe mati arute already githe ti arute ni arute githe heru meheretio nigetha riri ma create room tondu riu ri andu a uria ri maikarite kuria cemba-ini metereire ona already thaa ici ni methondekeire ite giakwa ni giki ni ndirenda hana ni ndirenda riu lobbying iria Raila aratinda nayo na akarara nayo aratinda riu akiinirwo ni andu riu munene ni urakimenya ni ambassador wako na aga keke ni ndirenda aga keke riu ni maundu maragayanwo no ni atiriri mundu gwitwo president ona agika undu ucio wothe ri ndarawika na ngoro ati akenete ndarawika ati riu ni uria ndiraigua wega nginengera Raila maundu maya ni uria mundu ekaga undu tondu riu ni wakinya handu kwa hinga na kwarehe thina na riu gwatuika this is the only way. Yes. No yo tio njira iria ngienda. There's no otherwise. Tondu ti popular of course. It's not popular. Ikanona. Riu no nginya agerere kau tondu guo niguo kuri. Ndaika-ini ino. Uguo niguo kuri. Uguo niguo kuri. Wow. Riu ri. Thirikari ni yathario. Na mundu gwitwo Raila ni akiheo andu ake. Ngoda ukwira u. He bara ikwamba yume. Na ni kwamba kuga atiriri tondu undu ucio ni ndirawonire from a spiritual point of view ni kwenda kuga atiriri kiria andu aya mareciria makwa achieve na majeo ri tikio meko achieve and I'm very sorry to say that meko achieve kindu opposite na bara iria ikwamba yumire ni ya andu aria aciama ingi riu thengia Gachagua aria aciama ingi marare thirikari-ini tondu riu nao they are very uncomfortable tondu riu niguo kamugeni ungi urekirirwo na uronio gitio kumukira inyue na ni inyu muturaga kuu ni inyu muwe mathina maku ni inyu muwe ngunguni cia gitanda kiu ni inyu muwe wega wa kuu na riu ni mwambiriria gutindikwo handu tondu ni kuri mundu ungi more important than you waingira riu ndirenda wona mundu gwitwo Mudavadi ndirenda wona mundu gwitwo Eta ni gukorwo na gacagaca nene muno tondu riu andu megwitwo a Western ni mekurega kufuata Raila ni tondu andu ao ni mekuhinyiririo political temperature ni ikwambata muno tondu riu ri ruto uria ngienda ri handu ha nona maundu maya mothe mundu gwitwo Raila comfortable muno. He's very comfortable. Tondu no gure tiriri. Mundu aratirito ta franga niki kiratuma thaithu niki ana kiu. Tondu riri itua riri gite gutuo ati kiama giake kia Azimio nikio majority thiini wa nyumba cieriri. No nducio thirikari ni yaremirwo ni ku fight ri. Raila ngitindika gacira kau tariu korwo Raila ni araregire kuingira box iyo itondu marecia ni box mamuingiritie korwo ni araregire guthie ga section-ini kau afuate itua riri ra igoti mundu uria ungikorwo ari thina-ini ni Ruto tondu Ruto ni kuma angikorwo akiuma ni kurutwo najiria that was constitutional actually kiria president arorira ni impeachment tondu riu ni okadi iria riu iri na Raila ihithitwo na ODM na ni aramenya na no riria ingicomoka na yothe tondu yacomorwo ni yotha tondu mena majority undu ungi mundu ni arusite popularity muno nginya kuri andu akirima aria meku parliament gutiri mundu ungithura mwena wake magucoka mwena wa Raila riu ni kiorona anyihite agaceke hata Kanyau tondu riu options ciake ni thiru ndari na options we amefika mwisho maundu maya mothe ri maratiga Kidikiha riu Kidiki ndiramuona mucii tondu ona if the toiria ngoretwo ngeigua is anything to go by ni aguthamio nginya ofici ino ya Harambee iwe heo kuu ni kuria araneo ni areherio agucokio kuratuika gutwarwo na kuria Karen ari operatagira from home working from home hello
Working from home. Sorry. Ona ndo wega. Ari wakaga from home. Twathe kai. Nania mwirori. Tonia mwirori kanyumba gaka. Ndino ni self-contained rooms cia guku. Ogoro na mundu ena kahati gake. Ona ndumere guku ni kuo ndaira namba kenda. Ni direct itwara ira 10 na ikau 11 na thogora ni mubashirire ka thogora mwega wa mulima na kahati ni andu a mulima ni andu a kiria aguteithiri na kunyitirira na mwathani akirorete andu acio wega yes muthuri ucio no wabata niguo yes uga mari wakaga from home Kidiki ari wakaga from home tondu uguo niguo ru kuri na riu mundu gwitwo Ruto ndikana muhia ni ruona kwanyu tene ri mwe hau na your siblings na mamu wanyu na ringi andu anyu kiki and then ni gwokagenia bata we mundu wa kou umuriaga muria muthia ana rego goto ageni wakuri ona mwiraga we uikarite ha ukiriria gite kiu riu uguo niguo kuhanite niguo andu ari othe riu maraikaraga na muthamaki na maracoraga nake riu niguo marerwo we woni kuna mugeni wa maana meingia we na nigetha witiki uguo niguo guguthie ri mundu gwitwo Mudavadi hindi araugite atiriri o wiki ino irathira hindi araugite atiriri ena guku kwao ati weri ndekuhenania ni ekwaria ma na ni akwira muthamaki atiriri cha ndiraruta wira we ro waigua mundu ucio tene agwetete cha agwetaga ati uri atararuta wira ni ro waigua ndari agweta oda za tell you it tells you ni ambiriirie gutuika uncomfortable ni ambiriirie kuigua heat ya kuingira kwa Raila thirikari-ini tondu menye riu Raila riu araingira kifua mbele na andu ake aroka uguo na riu ndaratambura Mudavadi na ari angi tondu riu ni awini he has won wow dikanona so riu ri mundu gwitwo muthamaki eguthie na mbere na guikara kona-ini tondu mbara iguthie na mbere na kumunenehera kiria rikaga ni gucenjia ricenjagia irauma naku rita riri koima haha riri ringi uya ati ni gukuhorera koima na haha riri ringi uya ati ni gukuhorera ukaigwa ni na thutha riu aguikara uguo ni fire fighting tondu nuona the moment Raila akuingira thirikari-ini believe you me na twinawe haha akwanjia kumidig from the inside akwambia kumithogotera thiini akwanjia kumidig kuma na thiini niwe gitumi kiria gituma Raila eke uguo ri ni giki Raila ri ni aramenya wega ati ikinya riu arakinyire ni unpopular na ground ina mwaki muno no gwarekire ni oi riu ri tondu mundu uyu we ni we mathabu make ekaga na haha ri arambiri aroya kiria ki metha-ini ni tumbukrat arambiri aroya kiria ki metha-ini arikia ri riu kuu kungi ni akumubanga no riu haguthia atiriri ni oya kiria oya haya ithe ndwaiguire atanoka kwanirira uguo ni araugite atiriri ati ni aguthiururuka akioragia opinion andu opinion riu ri uraturia opinion iriku na already you have already taken a stand yes you could have asked ungiroririe mbere no ni ndreciria atiriri ndreciria undu ucio ni kurugamio arugamirio ni munene ni kurugamio arugamirio arerwo atiriri tiga utinda ugithie naku ukawe ua kiri urenda ukaturikie maundu maya ni gucoka uthie twarikia tondu riu areciria uyu oka acaina macaina nyamu we muoyu ri atiraira ni akwambaidi nayo ni akomaka tikigucokia thutha hanini kumaka tukeria uhoro wa riri wa AU no ngijira andu ani marageria muno ria eguthie do you think agiathire hihi political temperature ni giracokire thi hari munene ri and uguo acokete has it contributed to the Wamunyoro dikuga ndari popular no ni kurahania ta ni ahorokeire kaundu we uhoro wa mugeni mweru woka uria arokire uria hathiaga yes uga shift kiria undu ria wiho ni atiriri korwo Raila ni succeedire AU ri mundu uria ungira spin tha ici mundu uria ungiri gikeno-ini na ngiratheka from year to year ni president tondu riu ni angiramenya atiriri githina kiria nduraga njitigirite na kiria kingi ndeng'ura ni kieherera nikiherera tiganona
tondu riu ona ndangiramakio nginya uhoro wa majority ndungiramumakia ndungiramuinaina acha ndangirainaina no riu ria ndoni aracokire ni kuraremire ni kirona muhorokeru uguo tondu riu uria ni ekirietia ukamunenge kirietia ukamune kana urutirwo kandi ya impeachment riu ya andu aceke umundu aikaragwo amakite uguo angika atia aigeire amakite uguo angika atia na gutiri kindu githoni to impeach deputy waku ucoke nawe Beria uimpichwo nduithoni tocio that would be so riu kau niko kaundu kari arageria riu kuhana tare menyerera muno gatigekeke no uguo igwa ndakwira Raila akwanjia gucimba kuma na thiini na gitumi kiria gigutuma cimbe ni giki ndona Raila aingira thirikari-ini na atuika prime minister Raila akwanjia kuona 2027 president ekwanjia riu maitho make mekwanjia kuona riu president na ekwanjia kuona this is my time uguo ndegutuika comfortable toni ona wira aca ati andu comfortable riu ni hindi ya kuguruka na riu ri andu matirahota kuona mundu uyu aingira thiini niria ukorwo na power ciona cia gukamathigitha kana maramba gucekua the situation ya tha ici riu ona mangiona ri kana mage kuona ri mangika atia we mangika atia mukuha uingirire ini ri niki ungika ati undu ungika iragwa atiriri ya rundwo ndiregaga ruo riu ni arunde riu ni Raila amore wega agatonyia hare gichini gikahia gigatuneha agoka kuigirira we na ndu we ugakaiururuka tu au ndu ndungika riu kiria gigutuma Raila athukie kaundu kau ri ni agukinya handu anjie kuona atiriri I think ni ngaga guthurwo tondu Raila ni akurumwo muno ni andu Raila ni agukorwo ni akutungio ruo ruingi muno ni Raila no ndu ucio ni ukumutwikira discomfort nene muno na discomfort iyo ri niyo egutuma agaruruke aya tondu riu nigetha ecokie ngoro-ini cia andu ri no ambiriirie riu kuhana tara riu no ambiriirie guka kuga atiriri mutikamene niguo ndirekire ndiramenya uria ndireka riu aya tukumarundira to twi thiini tukumamomorera riu ukahora andu ni macoka mwena wake na hau ni ndiraiguira Gachagua tha ikiraga pusi hanini reci uguo haria turugamite mwiroreri ri ni handu ndirona hena kaharo igiruko uguo director tukiaragia ni handu hena kaharo ka magongona ma graduation mohiki private party na maundu mothe marabatara handu hahoreru one birthday na no thondekerwo nginya tent andu mwiko muri andu ta magana hano haiganire andu magana 500 let's say 500 tiguo yes wega muthuri ni athondekete itura riri athondekete itura na oho ri hena biru imwe tu itaririkanite kuriha ya kambuni itagwa atiriri Express Terrazzo Limited na TV no itu ni irakura no na ndakira ngakwira turihe biru gakira ngakwira turihe ngi ngai atuonekanire na no nyende oguo tutwarithagia maundu maitu tutongoretio ni ngai kana umega cira-ini kau kwina kambuni itagwa ya Express Terrazzo Limited na ni njui we no Terrazzo niki ni njui ithe ndwabundithirie andu ngimecege Terrazzo na ngikimiona ni ndamiui no riu ni ndironire ino ri ino anga ni ino ndungi ni value added yes hau niho Terrazzo yukagira na Terrazzo mwiro ritihiga riukaga rikoyo rikaingiriru ni mutukanio wa mahiga mutukanio wa thibiti iria ya hoiti mutukanio wa thaka mahiga twiho mutukanio wa red oxide blue oxide icio ciothe ciatukanio guo igathoreka mukorogo kana kindu gitukana gigacoka igaitwo furo-ini already njake matiukaga gwaka furo gacoka gigakindirwo wega furo riu njake moka maita ri makareka kiume magacoka makoya macini ingi ikiritwo nyamu na gukurungu na thi gia guthwathwa gia gukurura gukuha igathera nyua nekanyoroka wega one magacoka makoya maguta ni ikiragwo maguta mayo toguo twihakaga uthio ikahakwo na maguta mayo ikuhakwo no ihure nginya mwaka nigethe hakwo polish kuringana na niku na he mundu urage tiriri Terrazzo ikiragwo ko taru no unjure Terrazzo ikiragwo ko Terrazzo ikiragwo flat roof iguru igekirwo makanitha-ini mawabici tondu ni sealant bado ni sealant bado na advantage ni ati ndikoragwo na heho no tairo ikoragwo na heho kuhura kambuni cia tairo ndikoragwo na heho na no ikire nginya compound-ini yaku cukuru stairs-ini common area kuria flat roof iguru gwakwo gwi guthaka na gwakwo gwi sealed kambuni ya Express Terrazzo mena offer
ya we ugukorwo ukienda gwikirirwo mweri uyu wathie kure wabici ri weka ithaburi yaku riothe ri ni mugutithania wega na ni megukwira meguku discount ki ungigomete kwa muhia wa maingi no ho turari na offer ya kuheihwa mundu waku wa gutigire riu atukiwa kaburi turathondeka na 50000 riu offer ni rakorirwo yathira na riu mundu gothe ungienda gwikira ri turekera ciringi roughly 85000 85000 riu mundu ndana gitengera mundu ta ndi mugiraga eroreri mugatengagira na offer no angithia thaithane agithaithana ri ni mekuiguana ni megutirithania of course no mundu afatara ako ekirite gaburo kau kana ukimahe wira mekire riu mauka magikira terazo headstone ni yaku one terazo megwikira macoka maukurinki na mundu ukwenderia headstone ekirwo maundu makao makiagirira mako haria bypass mwena wa Karuguru o hau ahituka RFH hospital umite na Kamakis etikira kuhura namba icio ci hau screen ni yaku na ni ukorwo kiheo uhoro makiri riu ri na magitori na ni njoi wi mundu patriotic na ni wendete bururi witu no kenda andu aitu ri ni ni nyendete Kenya na tigutwika tribal acha nena tumiru deu ya tukigwetwo watu ukabira watu chuki watu ya chuki. Why do these people always pull a tribal card makienda either kwa taki andu akiri matugucagirio kau tukero tu tribal whereas hedia jaru tuga maumira farari mauga mutaguza baba matiragwo me tribal no ithu twanyitana ri tugetwo tribal anakitu manyitana ri magetwo mugiki recently try no horo wa 42 against 1 yes how do you feel about yesterday no horo cura gwetagwo wa is it 43 against 1 mani 42 against 1 uraigwete maundu mu mathire na mbere ira na in a view ukiview no horo wa nini against 1 ni mundu gwitwo muhia ni nguchaya muno ngeria ciugo ici tondu ni ndiraiguire kiha kiingi muno gitumi ni giki andu acio marikia gwika handshake riria maraumire haha photo session ri niho mararirie ciugo icio na in fact ni munene uragwetire ukabira na chuki no ngikaigwa handu ciugo icio ciiri ciagwetwo ukamenya ni andu akirima marerwo ni ithu turerwo ithu ni ithu tubrandagwo tribal na ni ithu twiragwo twina chuki ndona gwiko ni ndirachaire muno tondu ndironire ma tigane haria njui Ngai witu ni aguturuirira tutiri handu hega na muhia akoo ni kuri hindi andu mari merwo mahoe na matiga itheru na riu mathie kuri Ngai direct na matikagie na kona ni riu ti kwega tondu riu 42 uraigu ikirwo riu mieri uraiguire hau yani in other words nitakuga riu ri nitugucokaniriria kana nitwacokanirira nigetha tunine tribal na tunine chuki niranyitwa ndiroiga yes I'm getting it riu ithui ni Ngai ugututeithia no Ngai ugituteithia ni Ngai ugututeithia no hari undu umwe njui wa Ngai Ngai ndarugagirira niguo na Ngai ndathiaga na meciria ma andu niguo we ungimena ri no korwo uramena hena hakiri Ngai no arugame mwena waku na agitue uria gugitua niguo no ungikorwo uramena tondu hihi ni urona like I'm better than you or like you know you just hate me for nothing nona Ngai ndagirwa mwena waku na kiria ngwenda gukwira muhia itari na guoya ni ati kumania na riu guthie na mbere ithe ndia kwira bara iri kwamba imakore niguo aria marari ku already ri uyu atanoka ri acio nio mekwamba mature bara nio mekwamba mekete mature bara nio mekwamba mature bara aya mage thayo nona magiciria ati uyu woka riu nigetha tugie riu na kuhorera nigetha twatakia yari marikoraga bara ndirathama guku kwao ndirathama na hindi andu akirima no marenderea in fact ndurire icingi ni gugukinya handu ciuge atiriri we mundu gwitwo Raila
okorwo nduguka mwena wa nduri tondu kiria kinyitithanitie a Kenya ti siasa icio ronire hau kiria kinyitithanitie a Kenya ni thina ni cakwaga kuruta wira ni githomo guthuka ni biashara guthuka ni kwaga mbeca mihuko kiu nikio ki unified Kenyans na ono ngirugo rugire ku urikoraga au ni hori. Let me ask you a question turi hau. Yes. Kwina maundu macio ru wagweta mathina maria Kenya maragerera. Oro cio ni urona ta hena handu uguteithĩtithia kwarithia mathina maria Kenyans maragerera. Never. Kana no mawira andu maretherwo. Never. Never. Gutiri hindi. Nona muthamaki uyu wikuo. Na riu raio maranyitanire. Aya ona mangiheo miaka 200. Matigacenjia bururi uyu. Matikaũcenjia. Tondu they have nothing good that can come out of them. Aria wira wao ni siasa. Ni tukuhurithania ya atia nigetha tuthie na mbere na guikara haha. Na nikio raiguire marikia gwika mawira mao tribal. Maratwita tribal. Tondu riu ni kuga atiriri riu mwiharirie tumeshikana tuko sawa riu ni mukuona kiuria kingi mugikuyu ha mwikuda handu hega in terms of no handu hega tondu Ngai nake ngunda ukwira atiriri hari maitho mao ri tukuoneka twi handu haceke muno na tukuoneka turi andu ahote muno no in reality ithwe ni ithwe andu aria me handu haria hega muno na njira iri kuona mawitu na njira ya atiriri ugatuthereria na njira ya atiriri ithwe ri ndakwira kiria gikunyitithania muraia ni mathina no anga turi ku aca tutire ku Gachagua githe ndakingatirwo ndakirirwo ni tribal ndakirirwo ni muguta ndakirirwo ndangihota gutetera thirikari no ni atiriri ta riu no na Raila ni ingira ni uraiguire ni kurairwo in 7 months kuyitwo trillion 1.3 1.6 1.3 trillion GDP twekoragwo trillion cigana kiria ri budget ri budget tariu kuratwika ya mwaka uyu yagi guthomo ya trillion 4 trillion so a third of our GDP nejie riu ri these are the issues that are going to play winyu mugiciria te moikara thirikari ni riu mu relax riu macio nimo maisho maria muko korana namo tondu gutire mbia ri riu ni kuga atia Raila na andu ake ri ni manyitanira na Kasongo mambiririe kuongerera andu ma taxes ni rona haria Raila gutwikira andu kira no na haria kuhurirwo na hurwo muno ri ni ho gucoka mwena wa andu aikio yoja hau ni ho eguthie ndina kiuria kingi uria uhoro wa riri uhoro wa majority minority riu ni sawa akiri on board mundu uyu nike mundu itu wa kamera ahitukia tugie mbere director ahituka on board ri leci ri turakiona on board thiini issue na ya majority minority gukorwo thiini gwake ni guku affect tondu wanjira kuri andu mekurega kumufuata riu ri they still have the majority ni yao of course na kiria kira defeatagwo ri ni itua riu ria igoti ni getha mundu gwitwo Raila ndagoke na miaki ya itua riu oke impeach uyu impeach muthamaki riu undu ucio rekirwo ira urari wa kumuhaka maguta na kumupampa na kumwira muthuri ai niki mundu nduhorere indo ikiri haha ndurehe aya ndone giki ndwiki atia wehorera ni getha gwiki atia kuhorera ni getha kwagire niho tureragwo athuri mangi ukamacinire nyama athuri mangi ukamacinire kanyama oni oguo na he hangi haningi muno director hena irigo umuti ndiri wona ona andu aya mahandite nginya ni muti wa cotton muti uyu ni wake mundu gwitwo muhia wa rubber u niguo umaga tairi uyu andu aria matowe kuria tairi umaga ri na plastic ri na I mean rubber uyu niguo utemagwo hari irio thithinaga iria riu nirio riu rigicoka gwithie githondekwo rubber na ki muti very strong wow tumonie mwena uyu ungi yes tuithia na bena topic riu ri na haha ri riu andu ino ni foi we
nona foi riu kirira ri kirira kianyu moda kuria kirira kianyu ri mukarira haha mutiuke mwaki haha foi no igwa foi ni foi ri foi yakoragwo hana o riu ciana ciarigicagiria ikarigiceria cia mutimia uyu cia mutimia uria ciao nake itheha na ringi ona guka weha riu magitara ciana mwaki ugikaga atia na he ngwaci hau he waru he marigo inona riu kirira gigitambaga riu nona andu aguku wona wagiuka wina gakurubu gaku mwina foi mukwenda foi mwagiuka mugagikara hau mukahuruka hau kina kiuria kingi njuria na I think giki kiuria nikio turorete kia mwisho na utikia mwisho pase ndahota kugeige njona ni nyitite ihwa ri haha njuria ureci ihwa ri ndanyita niki riri muthenya wa muthi ni international International Women's Day. Na 60% of our viewers are women. I want you in 1 minute wire our women viewers kaundu na ni ndimere gakwa oi amaitu aria maitu atata atumia itu tuiretu twitu Ngai aromwenda tiga ni contribution yanyu uria mwiragira chano ya muhia wa maingi tutingikinyete haha Ngai wa muhia aromwenda na twamuisha Happy International Women's Day imo ya maundu maya ari na matiari kuo tene oikira happy aga men day happy aga maundu ma moimire ku maundu maya tuli yaria maundu macio nao atumia itu dimerete ni ndama wishi niguo riu no yotigarite riu ni digarite no kirira kahwa is this a rose flower ino etagwo bougainvillea flowers basically they symbolize maundu mega ugathi handu wone he na mahuo guo beauty nice aura beauty hope you know and our mothers our wives our sisters our daughters ni athaka ta ihwa riri I would love to tell them that ndimwendete muno I love how you always akwenda mwega uhoro serious ni atumia no horo wiku kinyira atumia ni atumia no kinyagira athuri because they have a soft spot na reke ngure gikuyu kiugaga atiriri nona ungigwerwo mbu ni atumia kana wathira kwina mu governor wa kuria Kiambu wekirwo ugirwo mbu ni atumia ungigwerwo mbu ni atumia we no wathira we kwisha so I would love to tell our women that tumwendete muno we don't take you for granted continue supporting us na enjoy nituguthi hando na Ngai amarathime. I love to tell you that Ngai ni amwendete na Ngai amurathime na mwaka uyu kiugo uthire all your dreams tukiuga Happy International Women's Day next year mamukire may all your dreams come true may all your aspirations come true of course and may you get closer to God thank you because it's the key no horo cio Ngai ahure muhuri na Ngai ahe horo cio muhuri muhuri goku nginya iguru ni mwega kiori recently nitonete riri nituonete Kenyans mena marakara tuko na kudu president yarari na ugitweka ne gukuheanwo mbeca fulani ndigenda go specify amount of sure na ndeto cirake hura kuria kanitha-ini and you know Gen Z are all over the place marauga ni tugathie ni tugathoma kusadi uhoro ucio in your own views riu tana Hashon Maina urawona atia riu ri wa mbere ni ngomba kwenda kuga atiriri kana mbeca ni ciaheanirwo kana itiaheanirwo kana Gen Z ni mekurakara kana ni matikurakara thina uria wi haha munene uria ndironire ni wa gutuika atiriri kanitha ucio wa mbere andu acio ti athini ni atongu undu uria ndironire mogwatiri ni gutuika ati even as kanitha ina history iria inayo ya gukorwo ati nio marehire kiundu giki kana ni manyitanire gutuingiria thina-ini uria wiho na nikio oniro na hindi ya Gen Z last year ni mageithangio muno ahunjia ni ageithangie riu ni ndirarigirwo atiriri ungitwara milioni twendi atia kanitha-ini what are you doing no ni atiriri muthamaki we mwene ri ni gacira kau noko agereire nigetha thuro nigetha ingire riu ngwiciria nereci ati no agere the same gacira na acokie kanitha mwena-ini wake na mbia na athurwo but I don't think it will be possible tondu githurano kia tuthiete akoo ni gigekika na tucokagira hau muno akoo ni gwako githurano ri Gen Z ni mego shape
thirikari ĩno ĩngĩ ĩroka the next government na Gen Z ti andũ a gũkuo wana na ti andũ a kũhenio na ti andũ a gũkinyakinyĩrwo tũmaũndũ ũguo nĩ andũ marenda good governance nĩ andũ marenda maũndũ mekwo ukweli nĩkĩ tondũ future nĩ yao bũrũri wathira rĩ nĩo mathira nĩkĩo raigua mara insist atĩrĩrĩ bũrũri nĩ ũthondekwo tondũ nĩ ithuĩ future ya bũrũri ũrĩkũ ithuĩ nĩ maica maitũ mũrathũkia why would it be so important gũthiĩ gũtwara mbeca ta icio kanitha-inĩ tũigua kanitha ĩyo ti ya thĩni ti organization charitable menayo maheo na nĩ ũnjokaga thutha ũkanjĩra most of this money nĩ ikorwo cinjĩke maũndũ nĩkĩ marageri ku achieve is there any hidden ũngĩrora spiritually maũndũ rĩ maũndũ mekĩkaga na magongona na ta rĩu rĩngĩ mũthamaki no akorwo athimĩte akona atĩrĩrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa kanitha rĩ gĩkĩ nĩ gĩkanũnda gĩkĩ nĩkĩ tondũ nĩ kĩangarũrũka na andũ arĩa rĩu maranuma na andũ arĩa mararia ũru wakwa rĩ nĩ ahunjia ndaga kũndirwo na kĩgongona gĩkĩ rĩ nĩ gĩkanina ũguo kanitha nĩ ikwenda ikorwo ikĩabu mũno inyuĩ mũtikonage mbia mũkanoraga maũndũ from a spiritual standpoint na mũtigetue mũrĩ ogĩ tondũ reke ngwĩre ũngĩkona mũndũ wa gũcema akumĩrĩra ko nĩ ũkwĩrorete nĩ ũngĩkũmuonete atanoka nona ũngĩkona mũndũ akumĩrĩra ũguo rĩ yakuga nĩ ũĩ kwĩrora we oya Ngai ndũkaheneke oya Ngai ndũkoywo nona ũguo rĩ wa mbere nĩ ndĩrona confusion ĩgũka kanitha-inĩ tondũ andũ nĩ ahũtu mũno na ahunjia nĩ ahũtu tau nĩ ngoretwo ngĩona andũ amwe ahunjia amwe mareyũka tũtundu gũtirĩ ũndũ mũru ũrekĩkire anga mbeca ngakĩ anga ciathire no wathikĩrĩria raia rĩ raia nĩ ranyita mwaki mũno nĩ ahunjia acio na ona gwatuĩka no nĩ mekũgeithio na ngeithi icio ti njega iraiguire nginya ndungata ĩyo ĩrabocirwo gũte thimũ rĩu rĩ haha nĩho hena riko rĩngĩ haha kĩa mũico biũ na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua but before the question no tuonie mwĩroreri hena kariko ka rĩrĩ mũgĩkorwo mũkĩrĩra mũrĩ na kabũri kanyu rĩ mũrenda kũrĩra handũ mũtarĩ mũciĩ mũhurũkĩte mũtigũgĩũka haha nona haha nĩ waguota ũũ nĩ mwaki waguota ithe ndũrona wĩna outlet rĩu mũikarĩte haha nĩ mũkũigua ũrugarĩ haha naho rĩ rĩu nĩ wa gũcina nyama haha tondũ mũkũigĩrĩra rũtara handũ harĩkũ handũ hau mũite makara hau mũgwatie na hena irima rĩa kũingĩrĩra rĩera rĩu nyama cianyu ikahĩra hau ciahĩa rĩ mũkarehera metha-inĩ ĩno igatinangĩrio haha igĩkagĩrwo sinia-inĩ na spices ikenengagĩrĩrio andũ igĩkagĩrwo gacumbari service table nĩyo ĩyo mũthuri nĩ athondekete kũndũ gũkũ ona handũ nĩ hega nĩ gũthaka biũ na nona nĩ space ĩngĩiganĩra ona andũ kũrĩa director ũrĩa gwathakara rĩu njũria kĩũria na nĩ nguna iru haha ona harĩa gĩtwaikarĩre tu gĩkarĩ wega gũikarĩra riko njũria kĩũria kĩa mũico biũ na mwaki Wamunyorians it's some people of Murima and the owner of Wamunyoro residence Horokeradi yes ũthii ũcio ndĩramũiguĩra tha the truth man nĩ atĩrĩrĩ rũrũ nĩ rũhuho rũrahĩtũka rĩu ũronire ira na andũ aingĩ no meciria atĩrĩrĩ atĩ Gachagua nĩ egũthũkĩrwo no ndakwĩrire atĩrĩrĩ rĩu attention ĩcokete kũrĩ Raila na moving forward gũkũ depend na itua rĩrĩa kuoya na angĩkwĩra itua rĩrĩa angĩcoka mwena wa Ruto Gachagua nĩ arahũka nona rĩu eterera kuona Gachagua kĩarahũka kuma kimĩa gĩkĩ kĩngĩ tondũ rĩu wa mbere kĩndũ kĩrĩa gĩkwamba kĩingĩhe rĩ andũ a Kĩrĩma nĩ mekwo atakwo mũno nĩ ũkũigua tax nyingĩ mũno cikiuma kũrĩ andũ nginya me thirikari-inĩ nĩ ũkũigua ateti makĩaria maũndũ very exciting nĩ ũkũigua makĩincite andũ tondũ rĩu rĩ mangĩenda atĩrĩrĩ kana arĩa marathondekire kaũndũ gaka mangĩenda atĩrĩrĩ andũ rĩ mamene mone Murima nĩguo kĩ nĩ ithuĩ rĩu ta rĩu nĩ ithuĩ tũragiragia Raila ingĩ thirikari-inĩ aca ti ithuĩ naki nĩ ithuĩ tũratũma caya gũta wĩra aca
riu nona maundu macio nimo megutuma Gachagua atuike popular na Raila hau niho rikinya one ni arucite ground na ground iracoka kuri Gachagua. By the way ndinarikana gukwira nona uguo Raila arabararirio nigetha adiru na Gachagua nigetha ahure Gachagua kuri ground nigetha akahota guthii na guku coast tondu riu we maundu maria munene agiko agithitangirwo ri Raila no akiuge we ni clean we ni hindi arokire thirikari wagithikiririo ri coast wagithikiririo western wagithikiririo north eastern riu niwe gukorwo akihuthirwo kuhunjia kaundu gaka ka chuki na ukabira nona niwe gukorwo akihuthirwo no ni atiriri o uria egukahunjia ri noguo gekumuhura na noguo gegutuika counter productive na hau niho Gachagua ekwambiriria kuongerera ki kwambatira riu ria muthia tugithianga urikora riu andu ningi othe ona gutiri mundu urenda kuigwa thirikari ikigwetwo handu kanira ira wikuo kanu riu mararia uhoro wa mathina mao na marenda guthikiriria mundu uria uraria uhoro wa mathina mao na of course mundu uria riu atigirwo kiwanja aria uhoro wa uru wa thirikari ndeto aria arenda kuigwa ni Gachagua ati gutiri mundu urenda kuigwa ati Gachagua ni rauta wira muthii murugame handu muge ni rauta wira guko ro mahiga ndiraruta no uria woka uge ndiraruta ucio ni hau iraruta kumwe na kumwe riu ri ndewa tũrarĩkĩrĩirie show itu na no gatu twambatĩte mwena ũrĩa wa mbere director hitoka uko mbere itu nigetha twaranĩrie na manager ni twakiona kũndũ ni guthaka etagwo Elementaita stopover guko mwena wa Nakuru County na ni mwena ũrĩkũ no tumire yo nigetha twaranĩrie na manager agitwire some of the services they offer murori witu no wega tuga promote andu ta tondu ni maigua tukigweta mwatha muno ni mundu kwetu anyitirire wira uyu wa Ngai muno turagire tablets tuona ni ngwenda tugie ngi Ngai no akuhutia mundu nigetha ngithoma nawe gakorwo githoma iyo nani ngigia na tablet yawe ndige kunyitaga ibuku ndige kunyitaga ibuku na ndio no kugie mundu ta mwatha mundu tocio atugurire ici na profit nigetha ria tu studio ri ako ni tu he handu tuguthoma ri tukagueria kindu kiu twakioneka on the same page turi digital ureciria ati atuhoro wa riri riu Gachagua I mean Raila na Ruto me hamwe the only other big wig toguga big wig utigarite ni Uhuru let's assume Uhuru ni manyitana na Gachagua Raila nake me haria na Ruto would Uhuru and Gachagua be able to woo and garner more votes than these people hari undu ngoda handu ndirenda unyite muhia na ndirona toranyita undu ucio wega mundu gwitwo Raila ri ndanathie kuri Ruto tondu uria abilivete in him Raila arathire ni undu wa kindu kiria kingioywo hau tondu na nikio reragirwo uka nikio aratengerire no kwaria mane atiriri fiyo Raila akorwo ni amaindaga future yake ri aricoka kwiyalaini na Wanjiku na hau niho mundu gwitwo Uhuru agukira into play na ni kwenda wambe umenye kwi mucemanio merigite gwika he mucemanio erigite gwika mundu gwitwo rawonire nona uguo ni kuga atiriri bado hari ona undu ungi and I think undu ucio ni guratuma riu ona muthamaki aikare mumaku tondu ni arona view handu ha hena kare kahithe hena kindu kihithe no riu ri reke nyambe ndengerio uyu nyambe nyenderia ria guoya ndimonie ni twanyitana no uyu hihi mahota kuhahuka meke atia meciria ta tukumabangira no mani atiriri haha aya ni andu eri ara gutari ungi trust uri ungi ni ndigi go trust nawe ndungi ni trust ndikanona biashara ya andu ati uria igikuhana ate ko edito muno ni hari we wikaga ritho rimwe we rekondo witwa no ritho rimwe ngorete atia ngorete uguo niki ndwacoke na thutha ucomore kindu riu gutiri hindi kurigia thayo na gutiri hindi kiria mareciria mekuona marikiona marithiago makinyaho makona after all it was a mirage hakuna kitu what a show tũrania na manager yes riu muroreri ni ukiguire ni mukionire kuria turi tukiambiriria na ndi mwirire ni kundu kwega na ni njui ni muona you have a certain
oguo mona tugithiururuka riu heko no wende kuga kundu guku ri no wega ukorwo ugithikiriria haha to neho hena information yothe igie guku no ria mekaga. Joining me now ni muthuri uria ukoragwo arugemereire kundu guku na ni ngwenda atugeithie na gitwiro ria mekaga guku Elementaita Stopover. Karibu sana sir, how are you? Very fine, thank you. Good to see you. Yeah, it's a pleasure. Geithia mwiroreri na ukimwirora witagwo na uria wikaga guku. Mwiroreri ndakugeithia nini nitagwo Raphael Lekasi, nini manager wa Elementaita Stopover. Na Elementaita Stopover umanite na girigiri uko itoka Kikopey riu utonya maguta-ini ma Lake Oil. Thini wa maguta ma Lake Oil nikuo turi twi thini wa area mwe. So we karibu sana no ukiumana na Ikuru uko itoka Diatomite. Kariadus ucoke utonye on your right. Wow. Yes. Riu mundu eguka guku wene we akoraga mundu eguka guku no nginya gukore na nie riu nini ngikoragwo mundu ria ura kuhe welcoming. Wow. Nitukenete ni gukuona na uratunyita ugeni wega na nitutwanite wega nginya hau tukinyitio no ko nitugugithie the services no njire murori ni njega biu na no wega hihi ni iria tutana monia ri ona tinginya icio twa monia ri utwire in detailed form maundu maria mwikaga guku, what to expect mundu agioka na namba cenyu cia booking in case mundu ni ekwenda ku book atanoka. Thank you muno. Mwiroreri kindu kiria ithu tuwekaine muno makiria ni irio. Andu aingi ni makumetie irio cia kundu guku na mathiete makiranaga oro irio cia guku na twina thamaki ya kuma kure Lake Victoria, twina mburi no tumiruge fry kana choma, twina nguku ya kienyeji iria original kienyeji na accompaniments ciho na eo take we mwenyewe mwiroreri ni ukuga kanyamu karia kuigua ongereaniria na nyama eo wacagura na tugacoka tugakorwo ni turi na aria maikurukagia wenda tumai tuhiu wenda tumai tumu leo metaga hot drinks twina cio tugagikorwo twina kindu gitagwo watoro kana accommodation na bei ni bacirire na ni kundu gutheru. Kundu gutheru. Wow. Na nginya washrooms cia gendi acio andu marahituka mathiite barabara eno waigua ni wanyitwo ni kaundu ka kwenda kurugama handu uka twina gwa kurugama gutheru muno niguo gwetagwo washrooms. Wow. Ni gutheru na tutikirihagia tondu gwe kundu gukirihagio ithu tutirihagia ithu twendaga goka ukehorerera ukagura kiria uragura okorwo ndukuhota kugura no sawa we witu muthenya ucio ngi ni ukagura niguo yes. Perhaps no ngurie kiuria barabara ino ni ikoragwo na stopover nyingi muno na ni ukioye uguo why choose Elementaita Stopover ngigera bara ino? Itekwenda kumenereria ici ingi nie no njuge ati ithui thini wotheru utheru ni twigite niguo twina kirani na we mwithieri wa barabara eno wona woka ri ni ukamenya ti kwigana turegana uguo niguo tuhana yani woje witu ni guthera Waje wenyu utheru it's our weakness. And of course mundu wothe endaga handu hatheru na handu ekuigua mucie and so far ndakira mwiroreri you are feeling so much at home. Apart from accommodation irio stopover mwina maundu mangi mwikaga? Bwana muhia ni matwe na maundu mangi tondu ni turi na garden na ha thutha. Yes, garden no muke mukathondeka to birthday birthday no I mean garden no uthondeke uhiki reception small parties. Yes.
ni twina navathi yaku kundu kuu depending na group yaku ni andu igana yothe you are accommodated. Wow. So it's like nidona maundu ni maingi guku be it mundu wina uhiki mundu rafatara garden mundu rafatara handu angihuruka ni urariganirwo he handu ndona andu macinagira nyama na mundu urenda kaburi sana athuri ni mendete kwirigiria macine kaburi marianire mambiririe na ngai macoke mathii uguo nyama-ini marikie na thubu niguo twina handu hau tukamuigira hema yanyu mukerigeria na hau mwenda gwicinira mugecinira okorwo ni ithue mukwenda tumucinire tukamuhe andu agugucinira na magaguikaria nginya thaa iria muririkia maundu macio. No handu-ini hau hena hagwakia mwaki hena bonfire iyo bonfire no ni nyihia hwai wakora andu maikarite handu hau uguo na makanyihia hwai karia ndereti ciao hau matari na mundu uramagia niguo tondu ikoragwo more private riu mugeka uguo maundu-ini macio. No ataria wega muno no nyende utuhe contacts kana mwe mapu-ini kana mundu no ahure thimu kana mundu no egithie kanyamo uyu kana njira akore ni kaheire ona namba cia thimu nema twina website www.elemendatorstopova na bado no turi na namba cia thimu na namba cia thimu ni cio 0799 67 84 34 0799 67 84 34 na be ungihura tugukunyita ni ikoragwo iho ni tukuoya namba icio twe details cia kindu kiria urenda okorwo ni kanyama urenda ukore kahite okorwo ni booking ya birthday urenda kuria ciuria iguthiaga atia okorwo ni tarumu icio urenda kuria cithiaga atia namba-ini iyo ri ni tugukucokeria kaundu-ini kau na yahurwo ni kunginyira ni tukwaraniria na muno kaingi ni gucokeria ciuria icio ni ndakena muno ni your time ona gutwerethera into details no ngirire mwiroreri riu mwoka muthuri ucio niwe murikoraga no make your order any inquiries kuhitukira namba iyo na wakigwa meno website iretwo www.elementatorstopova elementatorstopova.com mwe Facebook iyo na Facebook twekuo Elementatorstopova na no nyende kwira mwiroreri ati landmark iria hiaha ni ukuona Lake Oil Elementator wamiona ukamenya ni ukinyire ninjeta kumuhea wa maingi tukonagiriria na murugamiriri munene wa guku Elementator Stopova guku hedu second that utuhe parting shot ciugo cia mwisho tukirikia ni no jugire mwiroreri ati muno ona mu subscribe hare ha muhea wa maingi ni muriona maundu maingi muno hau uguo niguo na interview ciake ni njega na nie ni ngenete muno ni ugukinya kundu guku na ngaigua hotekete ni wendo wao ngacoka ngauga mwiroreri ati wi karibu sana kundu guku waigua Nairobi kana kundu guku ni kwa kunogia kidogo ni wenda guka ka holiday araniria na ithui bei citu ndivacirire muno itukuhota kuthie na budget iria we ubangite koguo ni thengio muno nawe mwiroreri na Elementatorstopova ugikirania uguo werekeire na Ikuru Githumo Githii werekeire Kirisho Western Kakamega uthie nginya Kampala Rwanda kuku guothe urathie aboga ukarugama warugama kahorera kidogo wacoka kanyita thabari thengio muno na team ya muhea wa maingi ni thengio muno asante sana dawa ni thengio see you next time yes mwirori nawe mugioke gukumucemanira muthuri uyu na muka mwira muono horo ucio kwa muhea wa maingi ni ali muhea ka discount kana tiko pete muno have a good night.